Jumamothi rũcinĩ rwa thinacara itũũra-inĩ rĩa Meeting mwena wa Warazo Jet. Mũingĩ wa itũũra rĩrĩ no ũrĩa ũnogetio nĩ thũgũrĩ ya bangi gũkorwo ĩhĩrĩirie mwena ũyũ ũrokire gũtharĩkĩra mũciĩ wa mwĩkwĩrwo wa wendia wa bangi. Kũrerĩkana mwĩkwĩrwo ũyũ atũrĩte agagĩte itũũra rĩrĩ na thũgũrĩ ya bangi na ona thengia wake gũikio ngono maita maigana ũna acoka kũrekio na thũgũrĩ ĩyo ĩgathiĩ na mbere. Ciana citũ cianake ituĩkĩte igege, itiremetwo nginya nĩ gwĩthamba, ikaremwo nĩ gũthiĩ kũhaco wĩra wao kĩrĩa moka maiya nyũmba gwitũ, nginya thaburia, nginya thani na twaruta tũrĩa nyina mũrĩithi arĩmĩte agacokanĩrĩria nyũmba, magoka makaiya makendia nigetha mone gĩa gũka kũgũra bangi gũkũ. Twĩna ruo tondũ nĩ ithuĩ tũciarĩte, tani nĩ njiarĩte na ndaikara kwĩ mũthuri tũtingĩikarania, ndĩkũhika mĩciĩ ĩtatũ na kũrĩa ndahika mũthuri akanyua bangi. Mũingĩ ũyũ ũrĩa ũtharĩkĩire gwake ũkĩenda eneane moko-inĩ ma borithi arĩa megũkinyĩte kũrangĩra mũciĩ wake mamũrĩtie kũrũgama biacara ĩyo kana meoere watho moko-inĩ mao, makiuga gũkinyĩte handũ akandandũra biacara ĩno nginya mathuku-inĩ ma cekondarĩ na ma mũthingi mwena wa Kabaru na gũcũngĩrĩria ikĩro cia gĩthomo gũcoka na thĩ. Atongoria aitũ anene aitũ a thirikari akina DO chief matũraga gũkũ manyitaga bangi ĩno, no mũndũ atwarwo na haha athiĩ igoti-inĩ agacoka agoka agatwĩra nĩ untouchable. Mona cia primary na cia secondary itirathiĩ na mbere na mathomo ũrĩa kwagĩrĩire, na tabia icio igatũma kana mĩtugo ĩyo ĩgatũma tũmenye kũringana na ũrĩa ciana irabehave, aitha gataũni gaitũ kanini keha getagwo Meeting kana mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ ũrona mwana ũcio ena kaũndũ gatarĩ ga kawaida. No makũmithĩtie rũhonge rwa igoti nĩ kũhotomia mbara ya wendia wa ndawa cia kũrebia mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa magwetete gũkorwo arĩ ũgwati kũrĩ mĩciĩ yao na kuongerereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ. Nĩ operation nene mũno na nginya ithuĩ ũrona haha some of us nĩ agent yake. Ũngĩthiĩ haha buroti ĩrĩ haha ĩtagwo Warazo Jet Meeting rĩ, kwĩna agũrũki ta 20 mararaga makiuga mbu. Haha ũngĩikara haha ũguo ũngĩikara njĩra ĩno ona nduka ndĩthiagwo ũguo mũndũ onagwo andũ makiuma tondũ bangi andũ marutire kũgĩra kĩmahũri. Ciigana nĩ ciigana na bangi ndĩkwendio rĩngĩ Warazo Jet na Kabaru ĩrĩ ng'ima. Nĩko kayũ ka aikaria itũũra rĩrĩ rĩa Meeting thutha wa kũhithũkĩra mũciĩ wa mwĩkwĩrwo mũnene wa thũgũrĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũũra rĩa Meeting Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.